Ita njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ wakinyanĩra na njĩra njega thothaitĩ-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu arĩmi nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Ũnyitanĩri-inĩ na honge iria iramataga kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, mathomo maya nĩ matanyĩte kũguna arĩmi na njĩra nene makĩria harĩ kũgacĩrithia na gũkorwo na bũthi harĩ ũrĩmi wa kahũa. Tondũ maũndũ ma tekinoronjĩ nĩ mokĩte thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, na kwĩna platforms iria tũra encourage youth maitũ bara mangaingĩra in that particular value chain all the way kuma kubanda nginya kuria gwendia. Kuna several gaps iria youth marabata ku identify na nĩ tũra promote that particular agenda. Na tũraiga atĩrĩrĩ, ayuthi aitũ arĩa Ngai arathimĩte makona bandu mũndũ angĩrĩma kahũa, nĩ wega tafadhali kaũndũ karĩa ũrathoma nĩ tũrabota gũthoma, mũndũ ageka research, na weka research ukabota nginya ku implement that particular program. Arũgamĩrĩri thothaitĩ ĩno makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi na kuongerera magetha ma kahũa na njĩra nene makĩria kuona atĩ kahũa nĩ kanjĩtie kũgĩa na umithio. Tũratageti ku achieve kĩndũ 80% AA, tondũ currently we are at 70. Koguo nĩ ndĩrona tũngĩkinyia 80% AA, arĩmi nĩ mekũgĩa mbeca nyingĩ. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria ma 20,000 nĩo magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ, na koguo mena mwĩhoko na ũrĩmi ũyũ, na kũrĩa matarĩtwo nginyagia ũhũthĩri wa ndawa. Na tũrevoka ona marutithia wĩra gĩthomo kĩu mathomo mothe, Baragwe nĩ gũkorwo na kahũa kaingĩ na ga quality karĩa gekũmaretere mbeca nyingĩ o ta ũrĩa makoretwo makĩgwata. Society ya Baragwe ĩkoretwo ĩkĩruta kahũa kaingĩ na tũramathomithia nĩgetha mathiĩ na mbere kuongerera, tũtigĩrĩre atĩ nĩ mekĩra mbeca mũhuko na ciana nĩ ciathoma na mekara maica mega. Nĩ mũbango ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi mwena ũyũ, na arĩa maugĩte atĩ nĩ magunĩkĩte na mathomo maya. Ũmũthĩ twathoma mathomo mega ma kilimo ya agriculture na gũtirĩ mũndũ atarerewa, tondũ tũkũthoma gĩthomo general kĩa kahũa, kĩa mĩtĩ, madawa, kila kitu ya kahũa. Koguo nĩ twakena mũno mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kianyaga Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.